Bara gatagati ka Iran na Amerika yerekeire kunina kiumia kimwe riu. Andu matanyiheire 700 magikua Iran kuringana na Red Cross ya bururi ucio. Ni bara yanjitie kuhutia utonga wa thi thutha bururi wa Iran kuhinga gikiriro kia Hormuz, kuria gicunji kia 20% kia maguta maria mothe mahuthikaga thiini wa thi mahitukagira. Ugu ni kuga kwaya gukorwo na unyihu wa maguta thiini wa thi, na mabururi-ini mamwe ta Kenya maguta ni mahuthikaga na iganda guthondeka indo itiganite, uguo thogora wa muturire waya kwambatira. Indo cia Kenya iria ciendagio Ruraya ta macani, kahua, nyama gatagati ka indo ingi nacio itiri na gwa kugerera, ikibatarikana guikuruka nginya bururi wa South Africa na gucoka kwambata nginya Ruraya. Mabururi ma Amerika, Israel na Iran marahuthira matharaita maritu na makiriu bara-ini iyo. Bururi wa Iran uri na mwihoko wa kuhinyiriria bururi wa Amerika na Israel. Bururi wa Amerika niguo bururi uri matharaita maria maingi muno ma bara thiini wa thi. Bururi ucio uri na meri 11 cia bara iria ituraga iria-ini. Meri icio ihuthagira hinya wa nuclear handu ha dithuru, undu uria ucihotithagia guthii gatagati ka miaka 10 na miaka 15 itari ciathie thi nyumu. Meri ici cia bara ikoragwo ihana kambi cia bara mai-ini, igikua ndege cia bara iria ikoragwo cihariirie kumbuka mathaa 24 na makiria ya uguo meri icio iri na uhoti wa guikia nduthuki. Meri icio cia bara ciganaine na iharo 4 cia guthakira mubira inyitithanitio na iri na uhoti wa gukua ndege nginya rungu iria irehagwo iguru riria irabatarikana. Ndege cia bara iria ikuagwo ni meri ici nacio iri na uhoti wa kumbuka na nginya thibidi ya kilomita 2,500 hari ithaa. Matharaita maria mangi bururi wa Amerika urahuthira bara-ini ino ni ndege ya bara yoikene ta B2 Stealth Bomber iria kuaga matharaita ma missile maria mari na uhoti wa guturikania ngurunga na nyumba-ini iria njake na thi. Bururi wa Amerika noguo ri ndege ici thiini wa thi na ni cia mwanya tondu iri na uhoti wa kwaga kuoneka ni mitambo ya radar iria yonaga ndege riria irombuka. Ndege iyo ithondeketwo na muhiano wa ndundu na muthondekeri ucio niguo umehotithagia kwaga kuoneka ni mitambo ya kuona ndege iria ingi. Ndege iyo iri na uhoti wa kumbuka na ihenya ria kilomita 1,000 hari ithaa. Ndege teyo niyo yahuthikire gututhura kambi cia guthondeka matharaita ma nuclear bururi-ini wa Iran, itharikira riria riahanikire mwaka muhituku riria Amerika yatharikire kambi 3 cia matharaita macio Iran. Ona rita riri ndege iyo irahuthika gututhura kambi cia matharaita bururi-ini ucio wa Iran. Matharaita maria mangi marahuthika bara-ini ino ni matharaita muthemba wa missiles. Matharaita maya namo matindikagwo riera-ini ni macini cia mwanya na thutha ucio magetwara nginya haria marabatara gututhura. Kuri matharaita maita meri ma mithemba ino, kuri maria mombukaga thi nyumu na maria mathiaga iguru ria matu matanacoka thi na gututhura kuria kurendekana. Magayanitio maita matatu kuringana na uraihu wamo, kuri maria mari na uhoti wa guthie kilomita 1,000, makeri mari na uhoti wa guthie itena ria kilomita 3,000 na kuri mangi mari na uhoti wa guthie uraihu wa makiria ma kilomita 5,500. Matharaita maya ma missile nimo Iran irahuthira gutharikira kambi cia Amerika iria iri mabururi-ini mangi ma Kiarabu, na nikio Iran irahota gututhura kambi icio ona iri kuraihu nao. Matharaita maria mangi bururi wa Iran urahuthira na njira nene ni drones iria nacio ciumbukaga na thibidi ya kilomita 800 o ithaa. Icio ciumbukaga ta ndege no itire ndereba na ithiaga gututhura haria ciatumwo na ona cio igacoka guthuka. Ciikiragwo mapu ya haria igututhura itombukite, uguo ikiumbuka na iramenya haria iguthie. Uhuthiri wa matharaita maya ma kiriu gatagati ka mangi wonanetie uria mabururi matongu mahuthagira mabilioni ma mbeca guthondeka na kugura macini cia bara iria ikoragwo iri ugwati kuri raia aria mataranyita itemi bara-ini. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Muriuki wa Mucoki.